Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩanwendia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mũingĩ ũgĩte na kanya ga gũcemania na maabitha nene thirikari-inĩ mũbango-inĩ ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ mwandĩki wa ndundu ya mamĩnĩsta Masowa Njau. Nĩ tũrarehete services cia thirikari, maũndũ marĩa thirikari ĩheanaga ma huduma ya mashinani. Rĩu haha tuma na obici ya Attorney General ĩrĩa ĩkoragwo na maũndũ ma macira ma mĩgũnda, maũndũ ma kũgayana yani ma succession. Matongoretio nĩ Minista wa ICT William Kabogo maugĩte atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria mũingĩ motungata ma ũthii wa na mbere, na koguo no nginyagia mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ. Hii jameni, wacheni niwaambie, hauwezi fukuza giza na giza. Giza hufukuzwa na mwangaza. Tunaelewana? Njaa inafukuzwa na pesa mfukoni. Na ndio sababu Mheshimiwa Rais anapeana nyota, pesa ya nyota. Na ndio maana serikali ya Dr. Samoei Ruto ikaangalia ikaona ni vyema tutumie akili zetu, tuache kutegemea mvua kulima, na sasa tuko katika hali ya kutengeneza ili ambayo tunaita National Infrastructure Fund. Tuweze kulima, tutengeneze dams, tulime kupitia kunyunyuzia maji. Na huo safari ishaanza. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ andĩki a Karua arĩa morĩtie mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ kwaga kũheneka, kuona atĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ ikoretwo igĩkinyanĩrio matũũra-inĩ mothe gũkũ bũrũri-inĩ. Ngamwĩra Agĩkũyũ ithuĩ tũraria lugha ĩno, reka twarie ũhoro ũrĩa wa ma. Gacĩra karĩa gakuhĩrĩirie mũno nĩgetha Mũgĩkũyũ aikarĩre gĩtĩ gĩa president mwaka wa 2032, no nginya tũtigĩre William Samoei Ruto nĩ agĩa kĩndũ gĩtagwo two-term. Tondũ gacira kangĩ kau gothe mũngĩgeria no tũikare nginya 2042 tũngĩkona gĩtĩ. Ũguo wĩra ũrĩa President William Samoei Ruto akĩoya gĩtĩ andũ aitũ, dola yarĩ ciringi igana ya 65, thaĩci igana rĩa 29. Maugĩte atĩ magũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru thirikari na kũrĩa morĩtie mũingĩ kwamũkĩra motungata ma thirikari ta ũrĩa makoretwo magĩkinyanĩrio. Koguo andũ ake a Ngai na itũra rĩrĩ mũtiagĩrĩire kwaria bũrũri-inĩ tiguo. Ndĩramwona gũkũ ona mũtiagĩrĩire kwaria ũndũ na nini, no kũnyitĩrĩra thirikari ndonera tũgwĩka atĩa tũgũthiĩ na mbere tiguo gĩkinyanĩrio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩanwendia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.